Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kanjũ ya makanitha NCCK kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia bũrũri na makĩria marĩa marenda thirikari ĩmũrĩke. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Perminas Kathaia, kanjũ ĩno mambĩrĩirie na gũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo, makiuga nĩ ũrahotomia ihoto cia Kenya cia kwamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari. Thutha wa National Ethics and Control meta survey yao mwaka ũthirĩte nĩ kuonekire atĩ corruption nĩ yongererekete na kiwango kĩa igũrũ mũno tũgakinya 70% na no ithiĩte na mbere na kuongerereka. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mahiũ na indo na resources iria thirikari ĩkoragwo nacio ona infrastructure iria tũkoragwo nacio iciage gũtuĩka cia kũhũthĩrwo tũrĩa kwagĩrĩire. Kanjũ ĩno ĩhinyĩrĩirie honge cia kũrũa na ungumania itongoretio nĩ EACC, rũhonge rwa maabitha borithi na rwa magoti kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. Corruption ti andũ acio mathurĩtwo, corruption nĩ itũ ithuothe, tondũ Gĩkũyũ kiugaga na kĩaragia gĩkauga thia ĩthũire mwanĩrĩri. Kwa hivyo nĩ tũkwenda kanitha ũkorwo ũkĩrũgama kwanĩrĩra na pinpoint kũrĩa marona gũtirathi wega na andũ maroneka me corrupt. We don't need to hold them ourselves. No nĩ tũgĩa na kanua, nĩkĩo tũroiga we want to walk the talk kugĩrĩria. Gathaia nĩ atũgĩrĩtie mbara ya kũrana na njohi thumu ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari, akiuga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makeneire mawatho marĩa mahĩtũkirio nĩ mbunge kũramata wendia na ũnyui wa njohi, o makĩranĩra itemi rĩa kanitha mbara-inĩ ĩno. Ũhoro wa njohi ũcio na ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa kanitha ĩkĩte na ĩrenda gwĩka na kũthiĩ na mbere nĩ kwendia ũkĩti na kũmenyithia andũ aitũ ũru wa njohi ici cia kĩbango na maũndũ macio mangĩ, na nĩgetha tũhote kũmatarĩria kuma kũrĩ ũndũ ũcio. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũhĩka mĩario gatagatĩ kao na mandagĩtarĩ arĩa marĩ mũgomo nĩguo ũtungata wa ũrigitani ũcokerere na Kenya matige gũtangĩka. Tondũ arĩa arwaru matiratuĩka magũtuĩka kũrigitwo particularly thirikari-inĩ ona cia thirikari nĩ ũndũ wa the ongoing doctors strike. Ũrũ ũcio nĩ tũroria ũtuĩke wa kũrorwo na ũrorwo naki nĩgetha ũtige gũtuĩka wa gũcokerwo rĩngĩ na kerĩ. Na ciĩgiĩ riboti ya ũiguano ya NADCO, kanjũ ĩno yendekithĩtie mũingĩ ũkorwo ũgĩthomithio ciĩgiĩ riboti ĩno. Marete program ya civic education ĩrĩa ĩgũtũma andũ mataũkwo NADCO nĩ ndũĩ na mamenye nĩ ndũĩ thĩinĩ wayo, na nĩgetha maũndũ macio matuĩka magũkinyanĩrio ona macoke gũtuĩka magũkinyanĩrio na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.